sana. Muriega. Muriega. Muriega rege. Muga. Muga. Muma kaire. Nidanyita. Ebu ni ora hanini. Gwabere. Muriaro. Muriaro. Wabere ni gochokia gatho kuri Ngai. Todo uyu ni uhoro wa Ngai ha kurugama umuthi. Uyu ni uhoro wa Ngai kurugama hake. Muhurire andu mutoi anake aitu mahurire iruhi. Maraire magethio tuko oraire toro na no wega. Maraire magethio tuko makihoria aria marabangite gututhararia muthenya wa muthi no cio ni Ngai. Womendaga revi nio matuma tuikare guku, womendaga mungeki nio matuma tukinye guku. Acio ni aitu na icio ni njamba citu, na tutikwenda mundu wa ucoka kumabatithagia maritwa. Icio ni njamba citu. Ndenda kumwira ringi tiga ni njamba citu mutigire haha. Ngari iria irabangitwo na guku ni ambungere mathurirwo Mwafrika na aria angi. Ciongania andu cioke itutharare umuthi ni nyingi muno ciri mitandao-ini na wachidwe. Wachidwe. Haro. Wakere ni kuri we witumire wauga ciaigana ni ciakatia ciaigana ni ciaigana werehe oke urerere ociongi witirwo kiguoya witirwo mundu tarenda urumwe witu we amukira ngatho citu na twacokia ngatho na Ngai akurathime na njera ciaku. We niwe njamba ya mau umuthi. Aria mathire githaka mathire uguo mumirire umuthi muoka mwiritwo ni mukunyarirwo na mwauga okire kaumira ni mukuongithia. Wagatatu ni uchamba ucio wonekire kuria atongoria acio a ciama cia kirima kana iria iri no atongoria kirima-ini tondu maugire kuhana atia kana atia ukai tuikare hamwe tucire ti kwega ni guthuku gutiraikarika na turi haha ni undu wa kwiyumiriria na mari haha twagia kahindo mundu nwe gweteri twakiuga kiama kiria umite na kiria kingi umite na wamuthia mugogo wikaga atia utenderaga urehaga thina wa ni gutendera koguo hari na bata wa kwa gutenderia mugogo tondu nie ni njui atiriri mundu uria wetagwo Ruto tugaga atiriri God is good and all the time. Ruto rais and all the time. Chokrai hau Ruto rais and all the time. Na hiyo ndio tabia chake Chidwe. Ate Zakayo araugire ni akenagira Zakayo mundu urakwira urarehio mugate ukongererwo njohi ikaguithio. Na turerwo ati turabaterio mugate tutikaria tondu ni tukurwara diabetes. Tutire na mathaa maingi na twina atongoria aitu aria mathuritwo na twina atongoria aitu aria matathuritwo na ni inyue tondu tiga ni kura yaku mundu ndangirugama mbere yaku na ndanathurwo na gutire kindu kia bata ta kuhe andu aria maigagia kura gitio. Kedie kwa bia uchamuka no turi na MPs akuma rugongo rwitu rwa kirima mari haha rugamai mheshimiwa Mwenje na mheshimiwa Mwago. Ona mutigo ikarathe riria turanyarire two bunge thank you.
Liria turanyarire twa bunge ginya tugatwarwo igoti-ini ati niguo tutigethurire andu aria mangitwaririria anake ayeri na ni anake anini mena miaka minini mararugamire kidete maraugao matikogorwo na mbeca na matingietia ciama citu ciringi 3 na ni monire no wega moke tuikaranie nao na tondu mheshimiwa mweje wina kahinda. Thank you so much. Ni makugia na kahinda au tugeithia karaithe twina atongoria angi a members of the county assembly aria athure kahinda-ini gaka ni marugame. Hari muthuri uyu ni mubunge ni mubunge wa county assembly ya Kiambu na ni gukawaria kaundu tondu we uri wa guku ni ukwario ndagika imwe na hari ungi haha mwanake wetagwo Odhis ni wa MCA wa Korea Chukari. Kujeni mseme jambo moja tu kwa haraka na sitoki hapa. Yes, munene wa MCAs Kenya yothe uko nawe na ndirenda kumwira ringio haha hari ungi ndatiga Jane haha uka Jane uyu ni woturaga nyariragwo ni undu wa ndabibi uyu mutimia uyu ni woturaga nyariragwo ni undu wa ndabibi ndirenda muke ha inyuothe tafadhali ndamwira uguo na gitio na mwitikire o kwigweta ritwa na kuri ori na ciugo ithano tondu wi mutongoria ndukurikwaya gutindikwo muno. Uno ni etagwo Agnes no wa Embu, uyu nake no wa Embu etagwo Kiura no no wana ndahana Kiura. Sawa sawa. Nake ni Rusu wa Jiko Kiambu ni twagweta Odhis we no kurigia kwaria tafadhali 30 seconds each neguo 30 seconds each tupiriria thayo andu a Kiambu mwe thayo ona nie ndi thayo ndakena muno ni muthenya wa umuthi uria utongoretio ni mheshimiwa itu Jeremia Kioni na atongoria angi othe mathakarua njitagwo Wanjiko wa Gicana ni ni nominated MCA Kiambu County ya murathimi tuthie Embu mwathani agocwe nina mukethia mwega renge mwakenu Uhuru no aciarire Embu na mwiretu wake no orakura na mwegwa Uhuru no auka Embu mumenyage aina wikaro twe tunyitirite kiama wega bio Embu na turauga kirima gicokanirire roi rucoke mukaro ngai amurathime andu a Mount Kenya ngai ni mwega na ende cionthe mbitagwa Murithi Kiura mheshimiwa kuthurwa kure Embu na kiama kia Jubilee ende no turauga ngai uria wari kuo kiambiriria ni wori kuo rucio muthi nowe aya niguo ni wega ngai na murathime. Aya sasa onocio ni akwaria na wewe gweta tu nyumba itu thayo undu ucio muraigwo kiariririo guko wa one man one vote one sharing ni ndari chairman wa BBI Kiambu na ngoragwo ndi munene wa Juja Murera ward. Asante sana no tuthiete twambiririe na muthuri uyu twambiririe nawe andu akirima muriega ngeithia ici ariera-ini okorwo ni muranyona hamaritwa njitagwo Rehab Wanjiko Mwaura denominated MCA na kiama gia Tujibebe wa Kenya Party na ndimukenu muno ni undu woguo tunyitanite andu akirima na tutiketherio guoya. Asante. Odhiambo athuritwo Kawa Sukari ward